Ceceni ya redio ya Muga FM ĩrĩa imemerekagia na rũthiomi rwa Kĩmĩrũ yatinda mwena wa Kaguru imenti ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa kũharĩrĩirie gĩthomo kĩa mwanya kũrĩa thikĩrĩria ao. Muga FM imeandalia wakulima jambo nzuri kabisa la kuinua uchumi ama kuinua ukulima wao. Tumeweza kuandalia mambo mazuri, waweze kufunzwa ukulima bora, waweze kufunzwa vitu ambavyo wanaweza tumia labda kwa shamba zao. Gĩthomo gĩkĩ gĩkũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũrĩa arĩmi magĩire na mweke wa gũthimĩrwo tĩri wao na gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma nĩguo kuongerera magetha mao. Nimesoma mambo mingi sana, nimepeana mchanga yangu, sasa ndio tunangojea ipimwe. Nimesoma mambo ya ng'ombe, nimesoma mambo ya mahindi, vitu mingi sana iko huku. Mashabiki wetu tunawapangia maneno mengi zaidi, mambo mengi zaidi huu mwaka ambayo itaweza kuwainua hata zaidi, kuwawezesha kuweza kupata mapato bora zaidi. Maya magĩthiĩ na mbere Meru, ceceni ya Radio Citizen ĩkũmbũragĩra mbĩri mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa kũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom rungu rwa mũbango wa andũ ethĩ ũrĩa ũbatithĩtio Blaze. Amemerekia Radio Citizen ni magĩire na mweke wa gũcemania na mashabiki yao kũrĩa mamatarire kũhũthĩra taranda ciao kwĩyethera ũboco handũ ha gweterera nginyagia rĩrĩa makandĩkwo mawĩra. Kuna mengi ambayo tutakuwa tunafanya na sehemu nyingi sana ambayo tutakuwa tunazunguka kwa ajili ya kuweza kuhamasisha. Mwago ũngĩ wa Blaze ni ũkũharĩrĩrio mwena wa Kitale ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya Hot 96 kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 2,800 magunĩkire na motaro na gũcanjamũrwo nĩ amemerekia a Hot 96. Radio ciothe irĩ rungu rwa kambuni ĩno itũ ya Royal Media Services. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.